Good morning ororege gacokia ngatho ni undu wanyitaniro waku ni undu wa gucagura Kameme TV wi wa bata na Ngai ni akwendete muno makiria na nikio ngwiraga ndukaneire na ndukanemene tondu Ngai no we ungikuhe mihumo ya muoyo ndukana makio ni andu angikorwo ni umahete gitio angikorwo gutiri mundu urarangana nake angigwa nduramukenia ri ni atigane nawe we uendelee na maisha yako acha kujali mtu wangu thie na mbere na maisha maku wombirwo we peke yako maisha ni maku na ndukana makio ni mundu fatani kwaga kuhiteria mundu na gukorwo ugitia Ngai ndukana kue ngoro ndukaneire na ndukanemene wagwa ukambiriria ringi tondu indo ni cia baba na no tugutonga in Jesus name nitawageshwa Kiariki kuma county ya Nyandarua na twi haha twina homuka na eha nigetha gukorwo twaririirie maundu maingi muno agakuonia uhoro wa title deeds agakwira uhoro wa lease agakwira uhoro wa migunda ya kanju mugunda ya thirikari migunda ya andu kiumbe na gagikwira maundu maingi no muthe nikio twi haha nigetha riri atwire atiriri twerirwo uthie utige kurira plani ati mutindage ugitengeria fundi anga fundi ni ekati anga nake kanjo ni ukire urora niki na no mbeca nini uthi nawe ugakana mutaratara ati urorira mundu urenda gukuruta gwatini ati gorofa ici wonaga ikigwa nyumba ikagwa ni undu wa kwaga plani na muno andu moragira thirikari ona matiwe ni mbeca cigana ona irihagio ki kana niki urekwo ukora ugacoka ukoraga mioyo ya mundu na hathara igagukora riria wakurire nikio twi haha na nigetha tumenye maundu maingi humuka ohoro wa rucini ndi mwega biu ni kwega guothe gwitu ni kwega na gwi thayu niguo ni twacokie ngatho ni watengera muno ni ndageria tondu kuma na kajamu ndakuhitwo ni gatorohani ugo niguo tuiguaga muthenya no ni weka wega mugeragia tugeragia muno na mundu ndamenyeraga gukira by the way uiguaga uguo hindi ciothe no Ngai ni mwega ndukigeithania ha kamera na bemwe ni ndakugeithia we mwiroreri wa Kameme TV umuthenya wa muthi ni tuoka niguo tuthome maundu maingi tondu maita maingi andu moraga ni ndu wa kwaga umenyo niguo witagwo hamari twanjitagwo Benard Mungai na ni director Homoka Investment ndirerirwo ni andu ni umakenagia muno ni umamenyithetie nginya andu mendagia migunda maraugire kuri maundu matoi maramenya iguru we ukiuga koguo ni thengio muno ni undu wa ugi waku wa guthomithia andu umuthi no utucokerere o hanini last time twathomirie uhoro wa plan no gitwira ni hihi kuri mundu utari na ithui watwirire plan niki ni ndatariirie andu kahinda kau kangi tukigeria kuga mwako niguo wake haria wagiru ni gwaka kana mwako ucio ure wendaga gwaka tondu plan yambaga kuma na meciria maku we ugeciria ndenda gwaka nyumba ya ngorofa 3 ndenda gwaka nyumba ya ngorofa 1 ni nginya uthie kuri mundu uria mutaramu wa horo ucio injinia ucio agucorere nyumba kuringana na kia kiu giaku uria kihana na uria kiigana acoke injinia ucio ni gukwadvise akwire mwako ucio wi meciria-ini maku ndungiakika haha kana no wakike haha kana ona no wongongerere ngorofa no okia afare haria uraka afare tiri uri urakwa kwire ndungithii ngorofa cigana inya kana itha ungikira ici ri nyumba ino no imomoke ucio ni engineer engineer aruta guku engineer ri marikuo private na marikuo a thirikari ungihota guthii kwi wa thirikari ri the better no engineer uyu ugucora ungikorwo na waku private ri mucoro wake ri kana kiria gucora nyumba yaku ri egucoka kunengere maratathi macio kana we atware kuri plana wa thirikari ahitukie riu niguo ambie gwaka mwako waku utari na mundu ureka atia engineer ya thirikari mona guku me thini wa kiria thini wa county offices na sub county gutire kundu gutari na offices iria twetaga cia kanju riu thiko ici tigitagwo cia county niguo kwina plana haya watu irire atiriri riri urenda gwaka mwako uguo theri na kuri mundu woragia nginya ruthingo ka ni rurenda planning ukimwira tondu ru no rurage mwana kana mundu o wothe rungimugwira watu irire wabici cia planning ikoragwo ku wabici cia planning ri ikoragwo ku sub county tareke tuge horo wa Kiambu county ri andu aria me Juja ri ni kuri Juja sub county wabici cio andu aria me Thika ri
nĩ kũrĩ Thika sub county wabici icio ciĩ kũu cia gavana andũ maiga cia gavana icio ciĩ kũu rĩ nĩ kũrĩ na plana ũrĩa ũhetwo itũra rĩu na nena mabu ya itũra rĩu rĩothe na nĩ oĩ mĩako ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũhĩtũka itũra rĩu rĩothe kĩoguo rĩrĩa areherwo haha mwaka ũrĩ nĩ injinia waku rĩ nĩwe ũbaraga mwaka ũyũ ũrenda gwakwo hana mwaka ũyũ warĩ mũgũnda ĩno yarĩ ya gwakwo nyũmba commercial na nĩyo yarehwo nĩ Wangeci akahĩtũkia no ĩngĩrehwo one mwaka ũyũ ũrakwo nyũmba residential no gũkũ arathiĩ gwaka Wangeci kwarĩ industrial aka-advise na agetwo cio akerwo aca mwaka ũyũ ndũngĩakwo gũkũ nĩ ũndũ wa itũmi ici na ici na ici na ici. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ hũmũka planning rĩrĩa ũkoraga kũndũ kwandĩkĩtwo gated community rĩ tio makoragwo mecirĩtie ũguo nĩguo marenda meciragia ũguo nĩguo marenda nĩngwĩrire rĩciria rĩa mbere riumaga nawe nĩguo wanyita atĩ ndĩrenda gwaka gated community rĩrĩa eciria nĩrenda gwaka gated community rĩ agetha mũndũ wĩtagwo architecture agacora nyũmba icio na mũgũnda ũcio agagĩthiĩ akaũthiũrũrũka agacora hakĩrĩ maũndũ marĩa kũringana na training yake agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra tondũ no nginya ekĩre public utility kũu ndũngĩakĩra andũ nyũmba 100 na matirĩ na cukuru matirĩ na kĩwanja gĩa ciana gũthakĩra gũtirĩ kanitha ũgũkĩ expect marĩgĩkaga ona shopping magekaga kũ rĩu community ĩyo nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo na public utility indo icio ciothe makanyita kĩrĩa plan ĩyo na taitu ĩyo ĩgathiĩ kũrĩa ĩkahĩtũkio nĩ ũcio rĩu ndĩrakwĩra plana wa thirikari akaiga nyũmba icio nĩ ciagĩrĩire akĩhĩtũkia rĩ nĩ ainũvaga nginya mũndũ wĩtagwo nema ĩni haha nĩ hondu tũraigua wetirandi nĩ cia nyũmba nĩ ciakirwo itomboya-inĩ nema rĩ agoka nema nake agoka ningĩ agoka ho akaiga atĩrĩrĩ handũ haha rĩ ti ha gũikarania nĩ andũ handũ haha rĩ sewering system yayo rĩ nĩ ka affect kuna na kuna maũndũ ta macio mothe makahĩtũkia rĩu rĩ twarĩkia kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩu nĩ arĩkia kũheo kĩ go ahead ya gwaka nyũmba nerwo haha ndũgwaka nerwo haha ndegwaka kana nĩ ũgwaka haha nĩ ha ngoroba ĩmwe kana igĩrĩ kũringana na tĩri ũyũ ĩ ona nyũmba ĩyo ũracorete rĩ no ĩthiĩ ngoroba 8 kĩoguo ũgũceta nyũmba onokorwo ndũgũthiĩ 8 rĩ wathiĩ 4 wambe ũrũgamĩre hau mũrũguo rĩ no ahote gũkanambatia hau igũrũ ndarĩ mũndũ ũkamũria tondũ nĩ twaceta mũthingi mwega atĩ nyũmba ĩyo no ĩhote gũthiĩ na igũrũ nĩ ndagĩgũteithia arĩa moka na ithe matiakĩhĩtũkia ĩni atĩ nema haha tuona mũcori wa nyũmba angĩkorwo kwenda wa private okay sorry itwarwo wabici-inĩ cia planning amwĩre ici nĩcio tũracorire nyũmba ĩno ĩ mũgũnda namba fulani kũrĩa gwĩtagwo Kamuru kana Thika na ndĩrenda ya ngoroba 3 plana akoya akarora koguo kwĩna marũa ma nema na ma plan plana rĩ haha watwara kũrĩa kwa planning rĩ harĩa rĩu nake mũndũ wa nema arĩtwo nĩ aya noke nake approve asaine plana nĩwe egwĩta nema oke amwĩre haha nĩ mũgũnda namba fulani kũhana ũguo nao makarora mapini ciao tondũ nĩ makĩũĩ kũrĩ maũndũ marĩa kũhana magagwĩkĩra rĩthiti rĩthiti ĩyo waheo rĩ ĩgwĩkĩrwo thĩinĩ wa mũcoro waku ũkahũrĩrwo mũhũri haha nĩcio kanjũ yĩtagia rĩu rĩ icio nĩcio acio metagwo kanjũ tondũ matigĩtagwo kanjũ rĩ andũ arĩa akaunti mokaga kũbara mĩako rĩ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa mokaga metagia marũa mau mena mũhũri nĩkĩo bundi moraga nao makoya hurubarũ na kabirũ na thimiti kĩmũhuko nuthu ya thimiti makaũrĩa
na cuma eni haya na uratwirire ti undu munene ni kaundu kanini muno turathi na mbere na kwaria na humuka no kaga gutuhigia tamaka okaga gutu oguo bure agakumenyithia atiriri fata wa plan ni uriku fata wa plan ni uriku ti mbeca nyingi uguo wiciragia na muno muno agakwira atiriri ukoragwo ugithara thiini wa mitino ya nyumba iyo ati no imomoke na muno muno ndimemokaga hindi iyo imomokaga na ringi ni karuni woire ugiikara thi wambie kuriha karuni ya momoka ugwethanwo nawe ni thirikari urage andu ukorwo twaritwo igotini na mbeca ciaku ciurire hau uguo noguo fata wa guthii thiini wa gwa planning wathi gwa planning na waigua cie ku thiini wa county ri ukahitukirio mwako waku na wanema magoka nigetha ndukanerwo wakire ruwi mwambie kuga ati ruwi ruthamio ngaru twarwo naku ukahurirwo muhuri mwana witu na ni njui na kiuria o giothe kigimainie na maundu mothe ma taito maria twanathoma maundu megie mithemba ya taito kwina lease na kwina freehold kwina maundu maingi tuthomete ni njui na kiuria giothe kigimainie na humuka hura thimu urie tondu andu ni njui ni makoragwo mena mathina maingi muno nie kwanza nduraga njuragio tiriri humuka twetereire thimu mundu angeire guikara na certificate nginya ri tondu kuri na andu mena certificate ya kwi miaka 10 okay kuringana na certificate ri certificate kwanza no ikurugamirire okay certificate ri ikoragwo connection tu ya we muguri na mwendia ati ni akwendeirie no ndikirite boundary iyo tondu karatathi kau ndungithii kwambirwo ni nako niguo karatathi kau no urugame igoti karatathi kau ndungiruta mundu ona kwendagwo king'ori niguo no anyita na ndiraheanitie horo cio hindi ingi haha ukigura mugunda kana ukigura kiea niguo ni mwagiru ni kuiguithania tondu hihi akuheire certificate iyo tondu kwina mathata ituri how long will it take kana iguikiga kahinda kaigana atia niguo kuheki title deed no anyita haya nawe ukigura ri werewe ati muiguithania nake akamurutira title andu othe marikia kugura mugo wothe wathira nigo kigao na challenge to no ko ringi ukigurite we niwe ugurite wiwika thiini wa cia 600 niguo koguo no gwetangirira riu hau ri he hari uria mwagiru ni ko muiguithanitie nake mbere from the word go ukiingira thiini wake wa kuiguithaniria kwa mugunda haya ndiroria atiriri tucoke thiini wa wakina planning kuri andu makaga me murimo makagirwo riera makahurirwo nyumba ciene kihonie kia andu acio niki okay Kameme TV tondu ni rerorerwo ginya ni andu me diaspora diaspora ni kuga mundu wi nja wa bururi wa Kenya na ni arenda kuigithia ona no ukorwo wi haha kuhitu Uganda no ni urenda gwaka no time ya uka kuona mwako ri ni ra kuhingisha riu ri anake itu na iritu ni merutanirie muno na makathii nginya mabururi ma Middle East na mathii kuu ri ni marenda macoka Kenya ri magaikara maica megega kuri uria maikarite magithii kundu kuriku kuria riu taigwa kwa obisi ni gukangitie andu mena kiriro kingi muno tondu mundu ni agurire kiea na agicoka kuma hau akihurira murwa nyina na akimwira amuteithie gwaka riu uyu aikagia bia kuringigiraga Western Union igoka igakora mundu igoka igakora murwa nyina kana mwari wa nyina na akeri anyita ri ahingagia make akagira yake haya uyu riria oria mwaka ukinyite hakero riu ri twi gorofa ya mbere ni turari na tu challenges tunini tutira hota uko tuthiite gorofa ya keri no twi gorofa ya mbere no mwanake ni athamire kuma oro kuria tondu aikiirio bia ari okuria kwa wange Nyandarua agiuka githurai agagiuka akahura ya gorofa emwe na i mabundi yene agaikia na WhatsApp oro kuria mwitu akerwo riu ri mwaka uthiite wega muno riu twi first floor ona ni kuingirwo riu agakionia andu me very busy magiaka no ni mwaka wa jirani riu ri agakikara o agikagia mbeca energy yake yothe iri arathukume kuria kwarabu-ini na niguo maikaraga na haho andu acio ungituiria muno marikia guka guku matiracoka kuiguithania na family ciao ona ingi ao maratwarana magoti-ini mama
tondu energy yakwa yothe ndakuneire ugicoka guka urakora kia ona gitire muthi ona gitire muthingi niguo ungiaraka mwako wa mbeca nyingi muno tariu he muthuri uranengerire brother in law handu more than 40 million amwakire mwako urakagwo ngorofa imwe ngorofa 11 alafu deposit akamunengere uyu akanyitaga akahura mbica nyumba ciene akamuikiria nake uyu no mbeca areka atia araria riu ri andu acio makinya guthie magoti-ini ri wa mbere uyu wakiirio milioni 40 ndangihota kuona mbeca niguo ona mutwara ona korona umuohithie ri ukumuohithia akarimire thirikari ti gwaku ekurima kioguo ri ndagukurima nacokie one kioguo ri agakorwo kwina mathina maingi muno kioguo muthi ri kionia niki umuthi niguo tukugereire muthi niguo turenda gucira niguo tuhote guteithia mundu uriku tuteithia mundu uyu wa mbere riria weciria gwaka na ni wagia na plan wagiru ni guthie kwi mundu witagwo contractor tiga kubara andu anyu muno tondu urabara mundu wanyu ni undu wa security niguo nake ni ukuiywo nake erirwo atiriri America mbeca ciuganagio kiroko na gakunia mokira makaheo ni athungu ni riu kioguo ri thie kwi mundu witagwo contractor contractor ri mwire mwaka uyu niguo ndirenda gwika atia gwakirwo egugithie kwi contractor eku ne America ndiu ri nduyo na hindo niguo ecirie gwaka ambite kuma guku akionania ari araka niguo athie America niguo arabatara guka ethe contractor kana githerwo ni mundu contractor ndangihota guka ari o kuria na maita maingi mekaga uguo wa ngeci witu mundu ureciria gwaka ri niwe akoragwo agurite tiri guku akamenya agura githurai kana agura thika no anyita agura thika ri hau agura ri niwe ndakigurire ari o kuria na kiuga akiru ari o kuria hindo agura ri na ni banga ni arenda gwaka ri teke twambiririe no uyu utari urathie niguo atige wira agithie niguo agiru ni gwetha mundu witagwo contractor mathie na contractor ucio kwi wakiri mathie kwi wakiri ri amwire mundu ndirenda kumuhe mwako uhana u na plan ya mwako ni weno na mwako uyu araiga ugu cost milioni 20 haya tuthie kinya kwa ikinya ethe contractor mathie kwa wakiri Mike ni athire gwa planning na hitirio maundu mau mothe riu amwire mwako ni uyu na ukuria mbeca cigana amurie amwire milioni 20 metikanirie kana mabangeini mathie kwa wakiri mandikanire maundu nake wakiri uyu ni etagia riri etagwo bank approval ati mbeca iria mundu uyu aretia ri account yake mwenyewe uyu contractor ri yana korwo na na ni mbeca icio aretia ri ana ciona kana ana kuhiriria guciona contractor ndakorwo ni mukuni tondu riri ungikinengere wa ngeci witu contractor milioni 20 ri na ndari akinya milioni 1 ri ciana hutia bengi yake na ithiro akiona ni ugwati no guthama kiria ri wakiri etagia nyamu etagwo bank approval ya contractor ikasainwo ni bengi account ya mundu uyu yana corona mbeca ta ici na bengi onayo yenyewe irugamagirire kaiga atiriri mundu uyu no tuhote kurugamirira angakurikia contract no tuhote kurugamirira wanyita document icio ikaigwo ni wakiri igacoka ikanengerwo we ukainuka ukeka atia photocopy ukainuka nacio yegi igatigwo kwi wakiri riu mbeca ici urikiragira mundu uriku urioku urikiragira contractor haha riu niweherania na memenyithia family aya marenda mukue nake uyu wakiri ri aheagwo wira wa guthie kubara nyumba na faces ni uhetwo 50% ni wagu no korwo ukinyitie ngorofa ya kaigana ona ni responsibility ya wakiri uyu gukwiraga na guthie mwako-ini ucio
Uhoro ucio tigoro muno no anga kaba ukira kuiywo ciothe. Tigoro muno tondu nĩ mwega gukira gutura uturagia andu anyu igoti-ini na mumenane na guturia rumena good rwa mucii. Wow. Kiu ni githomo kiega Yeah. Contractor mona gwoku Contractor ni ingi muno andu aria marakira andu kiria nyumba ni ingi muno mena office private na kwa thirikari wathi no ku advise wo. Wow. Yeah. Kumbe ni undu muthu guo mundu angihota gukorwo akigitira kuiywo mbeca na muture na wendo na family. Na muture na wendo. Tondu mbeca ni ndai muno no urigwa kuria. Na uku tukire na mathina. Na ningi heka meciria okay problem ile tukoragwo na nayo ithwe Kenyans ri heka meciria tukoragwo nako ati mundu oima nja wa bururi ri athi kuheo mbeca ona ndatuteithagia na matio ndui nginya ndahurukaga na ndaria na nuyo na kwi mundu urasturagwo makiria muria ona struggle iria ikuria ri niguo ne ciringi ni nene nginya ukira kundu kuriku kundu guku kiugo na no oke guku akore we aria meguku membere kumukira andu a diaspora muthini magia kihonia turathi na mbere na kwaniria na humuka tukicokereria tukuya thimu ciothe iria mundu arenda kuria horo wa mugunda tondu uyu riu akiwe uge wothe wegie migunda na agoka gukorwo agigutwara ikinya gwa ikinya na nigetha umenye bata wa maundu mothe megie ndukana tunywo ringi uge ndwerirwo tafadhali na ni nyenda gucokerera andu humuka kwiraga atiriri ndukanagure mugunda utari na taito wabici cia migunda ikiri haha nduthie urore wike search ungiuka kuga ni watunyirwo ati utari wathie kurora ugathie haraya ni turacokereria na nigetha uhure thimu ucokerio kiuria na no tugutonga in Jesus name tondu indo ni cia baba.